Nĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka nĩ wa 2023. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Tukunyite ugeni mumemerekia witu na njira ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia. Niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjĩrĩria. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hĩndĩ yarĩirwo barabara ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thutha wa mũtaratara wa mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto wa bajeti gũthomwo mbunge-inĩ. No kĩama kĩa ODM kiugĩte atĩ mũbango mũgima wa gũthondeka bajeti na watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ wagararĩte gatiba na gũkĩrĩ ũguo wagĩrĩire kwambĩrĩrio werũ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u gũtemania bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ya mũigana wa ciringi tririoni 3.6, mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩu anyitĩrĩire atĩ nĩ hĩndĩ bũrũri ũgũtacũkithio makinya-inĩ ma ũthii wa na mbere kũhĩtũkĩra mathabu ma Kenya Kwanza tondũ na hau kabere marahũthagĩra bajeti ya thirikari hĩtũku. The budget that we were utilizing was not ours, and hence we take no responsibility for its shortcomings or otherwise. That budget belonged to the handshake regime. Our budget was rolled out yesterday. That is the Kenya Kwanza first budget, and we want to be held to account. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari no matũgĩrĩtie bajeti njerũ makiuga ĩna mĩbango na matanya ma kwarahũra bũrũri kuma na thĩ na makĩria gũtangĩkĩra biacara iria nini o ta ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Budget tumeweka pesa ambayo itahakikisha kwamba ile pesa mingi itaenda kuliberate economy ambayo tulipata ikiwa chini kabisa. Tulikuwa tunaongea juu ya mama mboga na watu wa bodaboda. Tumeangalia na tumeona katika hii budget bodaboda zetu zimekumbukwa, wamama mboga wamekumbukwa, soko zetu zitaendelea kujengwa na zitaendelea kujengwa na zimalizike zile zote 181 markets. Thirikari tene iroyaga ciana 4,000 peke yake cia attachment. Turamera ongererai mbeca nigetha twoe ciana nyingĩ biũ ithiĩ kĩ attachment. Rĩu kuma twahĩtũkia budget ĩno kuma mwaka ũngĩ tũroka thirikari ĩrĩoyaga ciana 8,000 attachment. Na no ũcio ũcokete gũthiĩ akiuga atĩ tũtiĩciragia tũgegetwa Mount Kenya tũrũmĩrĩire William ta irimũ. Ithuĩ tũtimũrũmĩrĩire ta irimũ, tũmũrũmĩrĩire tondũ nĩ tũrona tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. No thutha wa ambunge a Azimio kumũrũrũka mbunge-inĩ bajeti ĩgĩthomwo makiuga he makinya maragararirwo ĩgĩthondekwo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM akindĩrĩte atĩ icunjĩ cia bata cia watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ iria ciathĩrĩire atĩ ũthomi wa bajeti wagĩrĩire gũka mbere ya gũtemanio kwa watho wa kĩgĩna nĩ ciagararĩtwo na gũkĩrĩ ũguo mũbango ũyũ wothe wagĩrĩire kwambĩrĩria werũ. The House Business Committee stands indicted for approving an illegality, a procedure that is not contemplated in law. Kũraga rĩrĩa budget ĩrathomwo no nyende kũmũtara ndĩmwĩre gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũha nĩ kũhara. Kũu maraumire marathiĩ kũrĩa nja rĩ, kwĩna mbunge ĩngĩ mangĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ kũrĩa nja. Angĩkorwo we ũtakorwo mũrĩmi wa ng'ombe no ũthiĩ mũcemanio wa mũnanda. Angĩkorwo matirenda budget rĩ, ona matingĩracĩthire maguta maikare mũciĩ. Ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na watho mwerũ wa kĩgĩna na bajeti ya mbere ya Kenya Kwanza ĩgĩtĩtĩrithia mĩbango ĩno yerĩ yahĩtũkio makoria arũmĩrĩri ao macoke mĩrũrũngano-inĩ. Watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ ũrĩkĩtie kũiyũkio nĩ mbunge na ũgaikĩrio kura kiumia gĩũkĩte nĩguo wahĩtũka president akawĩkĩra kĩrore. Mbunge no ĩrĩgĩrĩirwo kũhĩtũkia watho wa mahũthĩro ma thirikari marĩa magĩrĩire gũkorwo mekĩrĩtwo kĩrore nĩ president mweri ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra angĩkorwo matigũtetio na njĩra ĩgũtũma mũbango ũyũ wĩgucie. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengiũ Waweru. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ erĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ atĩ thirikari ndĩkũmatigana thutha mbara-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi thumu ũrĩa ũgũmĩire andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Kindiki ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Lamu augĩte arĩa maratwarithia na mbere wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi icio nganani makũng'ethanĩrwo nao ta ekwĩrwo a ciĩko cia wĩkinaĩ. Agĩtwarithia icera rĩake rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Lamu, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki mũthenya wa Jumaa ahungurĩte gĩcigo kĩa Lamu ya gatagatĩ kũrĩa acemanĩtie na atongoria o hamwe na mũingĩ. Augĩte ũmwe wa mathĩna manene marĩa meyumĩrĩtie mĩario-inĩ ya cikaro iria atabanĩtie nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio oro hamwe na njohi thumu, ũndũ ũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra naguo kaimana. Tutafanya juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto, kuhakikisha ya kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambaye ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Gũkorwo amwe a aikari a gũkũ Lamu nĩ magiĩkĩte ihinda iraya magĩetha kĩhoto maũndũ-inĩ matiganĩte ta ma mĩgũnda nĩ ũndũ ũngĩ ũhĩngĩte ũthii wa na mbere wa kaunti ya Lamu ũrĩa thirikari ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra. We need an affirmative action program in our country to be able to address historical grievances. Sio tu kwa masuala ya ardhi, kwa masuala mengine yale. Na hapa hata Lamu najua kuna mambo ambayo sijataja ambayo ni ya kijadi, malalamiko ya kijadi. Sisi kama Wizara ya Usalama wa Nchi tutaketi na wazee na viongozi kuhakikisha kwamba tumeweka mpango wa kurekebisha mambo ambayo hapo awali hayakuwa yamefanywa kwa usawa. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ waki wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu, minista ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra arĩa mabatiĩ kũrĩhwo nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. List ya wale ambao watapokea fidia itafanywa hadharani, na hao viongozi wenu lazima waseme wamefurahishwa na wametosheka ya kwamba kila mtu katika hiyo orodha ni mvuvi wa ukweli ambaye anapaswa kupewa fidia. No rĩtie mũingĩ wa Lamu gũikarania na thayũ na ũiguano nĩguo kũhotithia thirikari kũmahe ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ atongoria a kĩũteti magĩkanio gũcogera ngahĩha na kwĩrwo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ta maya nĩ mekuoerwo makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Igoti itũgĩru nĩrĩregete kũrũgamia kĩgĩna kĩa NSSF kĩrĩa kĩrengagwo andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na andĩkani, na kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo mweri wa gatatũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko. Igoti rĩu inene bũrũri-inĩ rĩkĩendekithia mateta ma kĩgĩna kĩu mambe maturanĩrwo. Oho igoti rĩu riugĩte kandarathi ya gwaka reri ya SGR ndĩabatiĩ gũthingatithia mawatho ma kũheana kandarathi ma gũkũ bũrũri-inĩ, na no rĩhete mũmbunge wa tene wa Taita Taveta Basil Criticos ũhotani akĩng'ethanĩra na bengi ya National. Cira-inĩ ũyũ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa mamũkagĩra mbeca cia ritaya igoti-inĩ rĩu inene bũrũri-inĩ nĩ wa gũtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩahĩtũkirie watho wa NSSF wa mwaka wa 2013 ũrĩa watũmire mbeca iria andĩkwo na andĩkani marengagwo igathiĩ kwa NSSF ciongerereke na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana. No ona gũkĩrĩ ũguo, igoti itũgĩru nĩ rĩregete kũrũgamia watho ũcio ũrĩa wanjĩrĩirie gũkinyanĩrio mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 15,000 rĩu arĩhaga ciringi 350 kwa NSSF, arĩa mamũkagĩra mũcara ũkĩrĩte hau makarĩha ciringi 900, na arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma 18,000 marĩhaga ciringi 1,080, na mwandĩkani akarĩha mbeca o ta iria mwandĩkwo ararengwo. Rĩrĩ hau kabere Mwandĩkwo na mwandĩkani o wa kĩrathi o gĩothe kĩa mũcara o mũndũ ararĩhaga ciringi 200. Igoti rĩu riugĩte kũrĩ na mateta mangĩ maratetia watho ũcio na mabatiĩ gũturanĩrwo hamwe, no rĩkauga mateta macio ma mbeca cia NSSF marĩ na ũritũ ũngĩcirĩrwo. Igoti rĩu oho nĩ rĩteanĩirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 rĩrĩa rĩatuire atĩ kandarathi ya birioni 500 ya mwako wa reri ya SGR ndwarũmĩrĩire watho. Igoti itũgĩru riugĩte kandarathi ĩyo nĩ yarũmĩrĩire watho kuona yarĩ gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na ya China, na ũguo ndũngĩthingatithia mawatho ma ũheani kandarathi ma gũkũ bũrũri-inĩ. Acirithania a igoti rĩu itũgĩru maugĩte tabarĩra ya SGR nĩ yathuthuririo nĩ kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge na gũtirĩ ĩtĩkĩrĩte kũruta ũira. Ningĩ igoti rĩu nĩ rĩathĩte bengi ya National ĩrĩhe mũmbunge wa tene wa Taita Taveta Basil Criticos ciringi birioni 2 na mirioni 2 nĩ ũndũ wa kwendia mũgũnda wake na thogora wa thĩ mĩaka 6 mĩhĩtũku. Kũngĩ nakuo mweri-inĩ wa mũgwanja igoti nĩ rĩtanyĩtwo gũkaheana itua rĩa gwĩtĩkĩra kana kũregana na ihoya rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩa kwehereria ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya andũ ethĩ Lilian Omolo thitango cia ungumania rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ rwa NYS. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte gũkinyĩria rĩu andũ 12 arĩa maheanĩte ũira wao ungumania-inĩ ũyũ mationanĩtie na njĩra o yothe ũrĩa Lilian angĩkorwo akuruhanire na ungumania ũcio wa ciringi mirioni 468 mwaka-inĩ wa 2018. Lilian nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Embu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa gwatinda kũrĩa magoti-inĩ nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini, ndũgathiĩ haraya. Tũracokereria na mangĩ maingĩ no tũrĩ gũtwara ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthũrima kambuni cia maĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na no tũrĩ harũrũka kũrĩa Shakahola, Kilifi. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear what you talk. You use your brain and talk. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile sakura inaungua, inaungua, inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masubu, masubu, masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani, hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Deakin College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deakin College. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Oi Purita Rora, nĩ wega kwĩgerekania. Tareke hanini, niĩ hatirĩ ũndũ ndegerekania, niĩ ndiegerekanagia, niĩ ndĩ original. Mũndũ wa mwanya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Andũ mirioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ marutaga wĩra wa nyũmba ũrĩa nĩ hamwe na kũrora ciana, gũtheria, kũruga, kũrangĩra mĩciĩ gatagatĩ ka mangĩ. Ona gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna matiganĩte ta gũbutwo, kũhũthio ona nginyagia gũtunywo mĩcara, nĩ kũrĩ na arĩa mahotete gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra aruti a wĩra wa nyũmba, Carol Kinyugo Mwaura nĩ acereire airĩtu erĩ arĩa marutaga wĩra wa nyũmba na makahota gũthomithia ciana ciao, nao makahota gũcoka cukuru nĩguo kwandandũra mĩtũrĩre yao. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ andũ mirioni 2 nĩo mararuta wĩra wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ mirioni 67. Aruti a wĩra wa nyũmba nĩ hamwe na arori a ciana, arori a akũrũ na arori a arwaru, arĩa marũgamagĩrĩra manyũmba nĩo caretaker, arugi, arĩa mathondekaga ngiri, arĩa marutaga wĩra wa ũtheru, matereba a mĩciĩ, arangĩri a mĩciĩ gatagatĩ-inĩ kangĩ. Aruti a wĩra wa nyũmba makĩria airĩtu makoragwo manyitanĩirie mawĩra ma kũiga ũtheru, kũruga, kũrora ciana na no marangagĩra mũciĩ ũcio rĩrĩa mwandĩkani aumagara. Mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũndũ wa mũthia kũhoria thitima na nowe wa mbere kũringa mũrĩngĩti rũcinĩ nĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba, amu akoragwo ehokeirwo mĩtaratara ya ũrĩa mũthenya ũcio ũgũtinda nyũmba-inĩ ĩyo mũmwandĩki atonya mawĩra-inĩ make. Mary Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe arutĩte wĩra wa nyũmba mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu. Thutha wa aciari ake kũremwo kũmũingĩria sekondarĩ, Muthoni okire Nairobi na wĩra wa mbere andĩkirwo nĩ wa nyũmba. Ndingĩahotire kwenderea na cukuru tondũ nĩ kwarĩ twana tũnini twĩ thutha wakwa nĩ twendagĩrwo tũthome, na tondũ nĩ kwarĩ na my sister wendaga kũhika Nairobi tondũ nĩ okĩte onake arĩ o wĩ kũruta wĩra wa nyũmba rĩ, akĩnjĩra gũkũ rĩ kwĩna handũ ndĩrenda kuma ĩ na ndĩrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, koguo ũka wĩingĩre haha. Koguo harĩa my sister aumire ngĩthiĩ ngĩingĩra kũu. Rĩu niĩ ndakorire mũirĩtu ũĩ my sister na akĩrwo nĩ my sister, rĩu koguo ongorwo amũĩ nĩ mwega rĩ, ona nĩ anjoire ndĩrĩ o mwega. Kũruga, gũtheria na makĩria kũrora ciana na kũgeria kũihũria ithenya rĩa aciari ao matarĩ kuo nĩ mamwe ma mawĩra marĩa Muthoni akoretwo akĩruta. Rĩu niĩ ciana ciake ndacioyaga o ta ciana ciakwa. Ndakoretwo hĩndĩ ndauma cukuru koguo ndiarĩ na atĩ ũru ũrĩa rĩngĩ nĩ wathũkĩtio nĩ andũ. Rĩu niĩ ndarĩ o kairĩtu fresh. Rĩu ngĩikara nake mĩaka ta 2. Ũyũ nake nĩ Lucy Wanjikũ, nĩ nyina wa ciana 3, arutĩte wĩra mĩciĩ-inĩ 3 kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Onake aingĩrire wĩra-inĩ ũyũ thutha wa kũremwo gũtwarithia na mbere mathomo ma sekondarĩ. Ndaingĩra sekondarĩ ngĩthoma nginya form 2, kuma hau ndiahotire gũthiĩ na mbere nĩ tondũ aciari akwa matiagĩrĩ na ũhoti. wa kũndwarithia na mbere. Ndathire wĩra wa nyũmba. Wĩra ũrĩa Wanjikũ endire makĩria nĩ rĩrĩa aroraga mũrwaru wa mũrimũ wa kũriganĩrwo, amu ũtungata wake nĩ wakenagia arĩa mamwandĩkĩte. Ngĩinũka nĩanjĩkagĩra shopping, nĩaheaga off, niĩ ndanegenagia na nĩanyonaga ndĩ wa bata tondũ nĩ niĩ ndĩratikĩra kĩa mũrwaru ũyũ. Rĩu we ona ndatindanagĩra nake na mũrwaru ũyũ nĩamenyeranĩte nani, so ona itarĩ ho rĩ, matingĩahotire kũ matiabondĩte nake ta ũrĩa niĩ ndabondĩte nake, ũguo ndarĩ wa bata. Erĩ aya marauga o ta mawĩra marĩa mangĩ, mũndũ akĩingĩra wĩra-inĩ wa nyũmba akoragwo na iroto arenda gũkinyanĩria kũhĩtũkĩra mũcara ũrĩa aramũkĩra, na kuona mũcara ũyũ ndũrĩ maruta maingĩ, kũũgayania nĩ kũhũthaga. No ici cia ibarũa nĩ ũgũthiĩ waheo mũthenya, ũgũthiĩ ũcitaranie hau cithire, rũciũ ningĩ ũkeri. Riboti ĩyo ya Karo Kinyugo Mwaura ĩgũgũithĩrĩra wega mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3, no rĩu twambe tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathaa. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wĩigithia honge-inĩ cia mũingĩ ĩte commission ya kũhũrana ungumania thikũ 30 ĩthũrime wagĩrĩru wa kambuni cia ũramati wa maĩ guothe bũrũri-inĩ, hamwe nacio arĩ kambuni cia maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũũ nĩ thutha wa ndeto kumbũka atĩ kambuni 4 harĩ 5 cia gũtambia maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a irĩ rungu rwa andũ kĩũmbe, mũgarũ na watho ũrĩa ugĩte kambuni cia maĩ ikorwo irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩra arũgamĩrĩri na aruti wĩra a kambuni ici 4 kũrũgamio wĩra. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũhorohia ngucanio ciĩgiĩ maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩakinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia ya Senate kũrĩa atheretie no kambuni ĩmwe ya maĩ ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kaunti. In Murang'a County, the above reference water service providers still have not complied with the requirement of the Act and operate under different status. To enable county government to effectively discharge its mandate of providing water services to the Murang'a people, you are required to adhere to the requirement of the Water Act by transferring ownership of your companies to the county government of Murang'a. The transfer process should be concluded on or before 30th of June 2023. Kang'ata augĩte no kambuni ya Gatanga ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kaunti ĩno kuona harĩ share 5,000 kaunti ĩnyitĩire share 4,997, nacio kambuni icio ingĩ 4 irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, kwa mũhiano kambuni ya Mwasco harĩ share 5,000 kaunti ĩrĩ ona share 1. Kambuni icio ingĩ iria irĩ ũramati-inĩ wa andũ kĩũmbe gũkĩrĩkana nĩ Gatamathi, Mswasco na Kahũtĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Vihiga Godfrey Ososi yathĩte kaunti ya Murang'a ĩtigĩrĩre nĩ yacokia ũramati wa kambuni ici rungu rwa kaunti, kũrĩa gavana Kang'ata augĩte akoretwo akĩandĩkĩra arũgamĩrĩri a kambuni ici marũa ma kũmoria macokerie kaunti ũramati wa maĩ, ĩndĩ ũtongoria wa kambuni ici ũkoretwo ũkĩmaĩrĩria. It is not the intention of the county government to interfere with the day-to-day running of these companies once they are vested to us. The Gatanga MD can confirm, and I asked him when we were outside whether I've ever called him, even a single day, to engage on anything, because I believe in his autonomy, his competence, and therefore it is not our interest to micromanage them once they revert to us formally. It's only that there's a law, and that law has not been amended, and it has to be adhered to. There's the issue. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ihinda rĩa mĩeri 3 rĩrorete kũinĩkĩrĩra rĩrĩa bodi ya ũramati wa maĩ bũrũri-inĩ yahete kambuni ciothe cia maĩ ikorwo icokeirie ũramati thirikari cia kaunti. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Aikari a Kirinyaga makoretwo magĩtũmwo thibitarĩ cia kũraihu kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrabatara ũtaaramu na mĩtambo ya gĩkĩro kĩa igũrũ. No rĩu nĩ makũhũmũka thutha wa thibitarĩ nene ya Kĩrũgũya kwambĩrĩria kũheana motungata marĩa hau kabere arwaru maratũmagwo kũmamũkĩra thibitarĩ-inĩ cia kũraya ta Kenyatta. Thibitarĩ ũyũ wa ngoroba 5 ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, Kirinyaga Central, no ũmwe wa mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratabarĩrwo nĩ Gavana Anne Waigũrũ. Kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ mũtaratara-inĩ wa ũkũria wa kaunti ya Kirinyaga. Rungu rwa mũtaratara ũcio, gĩcigo gĩa Kirinyaga Central nĩkĩo gĩgũtuĩka ta ceceni nene ya ũrigitani gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ magacĩra kaimana na gũtirĩ na mũhatĩkano. Thibitarĩ nini 20 nĩ igwakwo na ciambie gũtungata mũingĩ. Motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya no maringithanirio na motungata marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũngĩrahĩrwo ta ikinya inene harĩ ũgacĩrithia wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ. Malindi Twasija, Malindi Precious Gardens, project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, ĩrĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora nĩ ciringi 120 hamwe na title deed, ũkabuku na ciringi 35. Hũra 0718 004455. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Atongoria a kanitha cia kĩroho nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kwamũra ndundu ya gũthũrima wagĩrĩru wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia wĩtĩkio mwogomu. Atongoria aya morĩtie President William Ruto kũmahe kanya ta makanitha nĩguo gwĩthugunda na kwamũrania ngano na thawani o ene handũ ha kũgathĩka mũtaratara ũkwenyenyia mũthingi wa wĩtĩkia. Waithera wa Ndwati ena riboti makĩria. Makirekereria ihoya rĩrĩ kanitha-inĩ wa Deliverance Lang'ata gũkũ Nairobi, atongoria aya a makanitha ma kĩroho nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa nyũmba cia ihoero gũthũrimwo nĩ ndundu ĩrĩa yamũrirwo gũthũrima wagĩrĩru wa makanitha, na atĩ nyũmba cia ihoero irĩ na ũhoti wa gwĩthũrima cio nyene. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie agwetanĩtio na kũhunjia wĩtĩkio mwogomu na gũcũngĩrĩria andũ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginyagia gũkua, na rĩu mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola ĩrũgamĩire 336. We have come to exonerate the Christian Church in Kenya from the blanket condemnation and scrutiny of our churches based on Shakahola massacre, which was executed by Mr. Mackenzie, the so-called Good News International Church. And we categorically state that the said person has never been part of our umbrella bodies as they are known. Document ambayo iko tayari na sasa tuko tayari, tutaenda before task force na tukaweze kuwakilisha kanisa. Rĩu morĩtie thirikari ĩmahe kanya ta makanitha gwĩthũrima handũ hao gũtacũkĩrio makinya marũrũ o rĩrĩa mangĩateithĩrĩria kwamũrania ngano na thawani gatagatĩ-inĩ kao. Twenda thirikari ĩtũhe ihinda ta umbrella bodies tuhote gutongoria maundu maria megemainie na kanitha, ni tondu thirikari ndingihota gutongoria kanitha, kanitha no utongoririo ni muhunjia, na riu nikio turenda thirikari ihe kanitha capacity ya kuhota gwi self regulate, tutuike ithuĩ nĩ ithuĩ turemenya maundu maitu, nigetha ona maundu agika maundu maria matari mega tukahota kumurora arĩ ithuĩ. Nikio o mundu ni arorio aingire thiini wa umbrella bodies, na umbrella bodies ici twĩ nacio nĩcio tũrandĩka maũndũ marĩa tũkũheana gwĩ task force ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũgathe president. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Kũngĩ nakuo maabitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ikoretwo ikinyita itemi harĩ kũhotomia mathomo mathukuru-inĩ. Marĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa Kahuro kũrĩa thukuru cia mũthingi na cia sekondari iria ciĩkĩte wega itugĩtwo. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Victor Kinuthia. Thirikari ĩkoretwo yambĩkĩte mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia ta njohi ngananie na bangi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbara ĩnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa maugĩte ndawa ici nĩ ikoretwo ikĩhotomia mathomo kũrĩ arutwo arĩa macihũthagĩra. Sana sana tunafanya kazi na Ministry of Interior, pale tuko na machiefs, tumekuwa tukiwaomba kwamba waangalie huko kwa vijiji, kwa sababu haya madawa yanatoka kwa vijiji, yanatoka kwa maboma ambazo hawa watoto wanaishi. Marauga ona kũnyihanyihio kwa irabu makĩria iria ikuhĩrĩirie macukuru nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mbara ĩno. Na nĩguo ndĩrenda kũria okorwo nĩ arutani, aciari, ona andũ arĩa makĩrutaga wĩra, okorwo nĩ Ministry ya Interior, ithuothe ona arĩa ithuothe tũgĩthomete, ithuothe tũnyitane guoko. Marĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo sub-county-inĩ ya Kahuro kũrĩa cukuru cia sekondari na cia mũthingi iria ciĩkĩte wega itugĩtwo na iheo ngũrani. Aciari manyitane na arutani nĩgetha tũbundithie ciana citũ, tondũ gĩthomo nokĩo investment ĩrĩa tũngĩhe mwana, tondũ ona mĩgũnda nĩ ĩnyihire, na tũrenda aciari manyite gĩthomo nĩgetha ona mĩgũnda yanyiha gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo na ũtonga wothe. Gũtirĩ gĩthomo kĩngĩagĩra rĩrĩa rĩothe mũciari wa mwana atũikara haraihu. Wa kerĩ njoke njuge rĩrĩa ningĩ moka macukuru-inĩ maitũ na rĩrĩa twetana mĩcemanio ona stakeholders arĩa matũteithagia makinya cukuru nĩ wega gũthikagĩrĩria, tondũ ndereba wa gĩthomo arĩ kuo na andũ arĩa makinyagĩria ciana citũ ũgĩ marĩ kuo. Maumĩrĩra mega gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge makoretwo magĩkuruhanio na mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra nene. Macukuru ma primary schools mothe nĩ tuonete nĩ amekĩrĩte tiles, ciana citũ irathomera kũndũ gũthaka mũno, kũndũ kwega, na tũkona ũhoro ũcio nĩ ũra affect nginya ũrĩa ciana irahota gũthoma, nĩ tondũ environment ĩrĩa mwana arathomera nĩ nditamainaga mũno ũrĩa mwana ũrĩa egũperform. Ningĩ ica ikuhĩ nĩ arathundũrire program ĩtagwo Masomo Bora program, kũrĩa ciana citũ kana arutwo aitũ a day school othe Kĩharu nĩ makoretwo makĩrĩha bithi o ya 1,000. Mũthĩ ta ũyũ ũteithagĩrĩria arutwo gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kahuro, Kĩharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Welcome so much, Reverend Sante. Na rĩu tũkĩingĩra iharo-inĩ, kambuni ya Safaricom nĩ ĩheanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 25 nĩguo kũnyitĩra atwarithia atatũ a ngari cia Safari Rally arĩa mararirũkia bendera ya bũrũri mahenya-inĩ macio ma ngari marĩa makambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 25 mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Atatũ acio arĩa nĩ Jeremiah Wahome, Hamza Anwar na Macrae Kimathi makoretwo marĩ rungu rwa ũnyitĩrĩri wa kambuni ĩno kwa makĩria ma mĩaka 3 na meranĩire gũkorwo magĩka wega makĩria ikĩrĩka-inĩ rĩa mwaka ũyũ. Njorua ici ithatũ igakorwo ikinyita itemi thĩinĩ wa ikĩro cia WRC ya gatatũ. amazing, and we just want to say asante sana. Thank you very much for believing in us three boys, and we're going to keep you proud, and we're going to do our best to bring it home in a 1, 2, 3 result on the Rally 3 podium. It shows that it's not just a one-time thing that Safaricom is doing here, and they've been supporting us for 3 years. So it's not just a good gesture, oh, 2021, let's do it, but the fact that they keep coming back year after year. So ensuring that we'll have a good result over the weekend, but nonetheless, the program has been a great success, and without sponsors like yourselves, we wouldn't have been able to be here realizing our dreams and also motivating those who I'm sure many are watching and following us. So please give it your best shot. You've got the biggest partner with you. You're walking with champions because you are champions. And so we really look forward to your great performance. We also heard you when you said that we shouldn't only just do WRC, that you guys are doing other rallies. We need to walk with you also in those ones, because the greatness comes from the small things that we do. So we will walk with you in terms of making sure that you continue to scale and improve your skills. Na riboti ĩyo mwĩroreri nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Rĩu ĩtĩkĩra tũgĩe na gĩathĩ tũcemanie thaa 3 mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgũtambũrũkĩrie macio na mangĩ maingĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho. Kaĩ nako karimũ kohigai kwĩ maũndũ maingĩ ona ningĩbatara hihi nũ ũkũhĩgia